Good. Thank you. Githina mbere na kwirorera Inoro TV. Twakorwo twaringithĩrio rwĩmbo wega muno nĩ mũndũ gwĩtwo Kioi Junior na Kioi Junior ndathiĩte nĩ agũcoka tũringithĩrie ingĩ ciganona na tũmũmenya makĩria. He mũndũ ũroria atĩ Kioi Junior mataraini atĩa na kamande wa Kioi, kĩu nĩ gĩake nĩ agũcokia wona acoka. Njoroge mũtetezi ũrĩ kĩa mũtũgũ roga Kioi Junior sawa muno na wamũrora nĩ ũrona nĩ agũthiĩ haraihu na nĩ agũthondekera rũcinĩ rwaku wa Monica wa Kariobangi South noguo ũroiga. He mũndũ ũngĩ nake ũroiga anengerwo namba ya Wili wa Marefe. Wili wa Marefe nĩ ũngĩheana namba yake ndĩnayo haha no ndingĩheana atahete rũtha oka nĩ ngũmũria kana no amĩheane. Shiro kuma Juja ũroiga Kioi Junior na Gita nota ngoko na rwĩgĩ atĩ nĩ ya njoya mũno mũkinyĩre oro hau mũkinyĩire aũndũ mwana mũndũ gwĩtwo Mũgendi kuma kũrĩa mbere noguo aroiga. Ithaa rĩrĩ kana ndagĩka-inĩ ici tuma tũkorwo na Mheshimiwa Kwenya mũmbunge wa kũrĩa Kinangofu no nĩ tondũ wa kĩbii kĩharĩa flyover ũkĩte nginya kũndũ gũgwĩtwo Limuru. Mheshimiwa aroko kahora nĩ tondũ wa kĩbii kĩa ũcoke ũkĩmenya ningĩ jam ya Westlands no nĩ egũka ithaa rĩa mũthia rĩa tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Njĩtĩkĩria nyambe ndonye thĩinĩ wa ũhoro wa ikundi tondũ nĩ njũĩ atumia nĩ mwendete ũhoro wa ikundi na nĩ ikundi cia gwĩteithia kũiga na gũkomba na ũrĩa mũndũ angĩhota gwĩkũria arĩ ta mũndũ nĩyo ĩtagwo nginya empowerment ya atumia. Ndeto cia atumia rĩ na ndeto cia ikundi rĩ na ndeto cia ũhoro wa gwĩteithia rĩ Kamau wa Kang'ethe nũ wa gũciaria ika niĩ ndingĩcihota. Nĩkĩo ndĩna mũtaaramu thĩinĩ wa studio na mũndũ hotete gũkorwo agĩcokereria andũ ikundi citiganĩte twako wa Tunyĩrĩ ta nginya kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa ituri cia bũrũri na etagwo Rose wa ikundi. Nawe mwĩroreri wĩ harĩa ũrĩ nĩ ũkũndeithĩrĩria na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni nĩ ndĩciendete mũno tondũ nĩ cinũngaga kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488 njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Rose wa ikundi uhoro waku ni mwega muno Kamau. Niguo Yes, karibu sana. Asante. Riu tare ure eno ndio kana nĩ ũkũmenya icio no tare ngũbati gũkũgeithia atĩa riu no ngiage kũmenya icio tondũ riu niĩ ndĩrakĩona ta tũrĩ arika no riu ko nĩ mũciari mũciari nĩwe wĩraga riu mũciari nĩwe ũngĩanjĩra wa kĩama itu na ndĩmwĩre wa kĩao na korwo no wa mũtumia akĩnjĩre wa kĩama itu na ndĩmwĩre wa kĩama itu nĩguo nake cũcũ riu rĩ na twambe tukigeithia andu akuru tondu ira urari muthenya wao wa thĩ yothe wa andu akuru riu cũcũ nĩwe ũngĩnjĩra wa kĩa cũcũ na ndĩmwĩre riu rĩ reke twĩrwo nĩ na SMS nĩ mwĩroreri atĩrĩrĩ arika rĩmwe nao rĩ mageithanagia atĩa ngwĩciria moranagia kũhana atĩa kana sasa kana maũndũ ta macio mambo ũguo ũrĩ okuo wega niĩ ndĩ okuo wega Kamau kuma rĩrĩa njĩrĩga na rware gũtirĩ na ũru no turatungata andu no ruhuho rurari runene muno rwaira na ndĩcirĩtie no gwitũ rĩ ndirakora ni kundu guothe ni rwakomakiria harĩa ũrarĩ we ona ndirarĩ handũ itangĩtungĩronire gĩa kwĩnyitirĩra no nĩ ndĩragunirwo nĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩrathiũrũkĩrie tondũ nĩwe ĩragĩkuire rũrĩa rũingĩ na nĩkĩo tukiugaga andũ magerie mũno kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩgetha hĩndĩ ta ĩyo yakinya rĩ rũgakorwo na kĩndũ gĩa gũtũteithia no kaĩ nĩ wekaga no wagweta mĩtĩ tondũ nĩ ona harĩa ndĩrarĩ rĩ nĩ ndĩramakire nĩ mĩtĩ mũtĩ ũkũinama ukona to gukohoka ukenda kuhutia thĩ tondũ nĩguo Ngai aũmbĩte na nĩkĩo tugaga rĩrĩa tũngĩgitĩra marĩa matũrigicĩirie ũrĩa kwagĩrĩire rĩ mathĩna mamwe wonaga twĩna mo tũtingĩkorwo namo tondũ na mũthanga ũcio rũhuho rũrũ rwakuĩte rĩ handũ hararĩ mĩtĩ ũronaga rwacungwo ithuĩ harĩa tũrarĩ tũreciragia nĩ nduma kana mbura yauma handũ tũrarealize it was everywhere tũkĩaria tondũ ndigũcia tũkĩrĩ ataramu mũno maũndũ ma rĩera rĩ no ũndũ ũcio ũratuonia atĩa ũndũ ũcio reke tũtige gũtua matua mũno tondũ tũtirĩ ataramu mwena ũcio tũrĩ ataramu ikundi no njĩra ya gũtwarahũra ona ta bũrũri rĩ tũgerie kwĩyũria atĩrĩrĩ mĩharĩrĩrie itũ ya ũndũ ũngĩũka tũteharĩirie rĩ tũikaire atĩa disaster management itũ rĩ ihana atĩa ta bũrũri na ta andũ kĩũmbe rĩ nĩ tũrĩ na ũgĩ wa gũtũigana hĩndĩ ya ũru ĩngĩũka maũndũ marĩa mwanya twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tondũ ndĩronaga andũ makĩhanyũka kũrĩa rũhuho rũrathiĩ which is again very risky tondũ nĩ kaba ũgĩe na one stationary point rĩu ũkona andũ aitũ rĩ twĩna ũgĩ wa gũtũigana nĩ ũndũ wa rĩrĩa ũru ũngĩũka kana twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ ũndũ tocio ũngĩũka nĩ maũndũ twagĩrĩirwo matũhingũre maitho tondu tutikĩũĩ rũu rũngĩ rũgũka no angĩkorwo mũtumia na mwana wake nĩ mekũgwa iria-inĩ twĩroreire mĩrĩ ĩgaikara kuu makĩria
thikũ igĩrĩ ĩtarĩ ĩrarutwo na kũrĩa nĩ iria-inĩ kũndũ no andũ tu mabatiĩ gũtonya kũu maĩ-inĩ na marute kĩũndũ ta kĩu kĩngĩgĩũka kĩnene rĩ nĩ wakaga nĩ kuga ũhoro wa kwĩharĩria nĩ tondũ wa ihuhũkanio cingĩũka. Rĩu rĩ ikundi cia gwĩteithia ikundi no ũraruta wĩra nacio? Niĩ no ndĩraruta wĩra wa ikundi ona ndauma haha ngũthiĩ ikundi nĩguo njĩkaga kuma Jumatatũ nginya Jumatatũ na nĩ tũrerĩgĩrĩra thutha wa gũkĩdemonetize ngiri ikundi nĩ ikũgacĩra makĩria tondũ tũrakĩrĩgĩrĩra ona mbeca nĩ igũkĩingĩha matũũra-inĩ tondũ ndĩretĩkia thirikari nĩ ikũhota kũgĩa na audit ya kũmenya nĩ mbia cigana atĩa marekereirie kũrĩ mũingĩ tondũ ithuĩ tũgunagwo ciarekererio na ithuĩ tugakorwo twĩ atimia na andũ ethĩ na andũ arĩa othe tũtungataga hĩndĩ ĩrĩa mbia irathiũrũrũka matũũra-inĩ hau nĩho ikundi ikũragĩra na ndigwĩciria kũrĩ njĩra ĩngĩ ĩngĩkũria andũ tiga ikundi. Nĩguo meciria mau makwanjĩrĩria ikundi nginya ũgĩkinya handũ ũgĩtwo Rose wa ikundi maumanire na kĩ? Maumanire na mathĩna tondũ we wagereire? Niĩ ndagereire na wa kerĩ nĩ harĩ ũgĩ ũngĩ Ngai aheaga mũndũ utari wa kinduire ukarora ugaikara we wiki ukeuria atiri angikorwo gwendaga 10,000 ri nie ndurite ndi mu biashara ajiririe biashara di class 2 nio ndambie kwendia macungwa gwitu koguo ni ngwiciria macio ma biashara magiuka atiriri korwo ni ndirenda 20 cia kwambia wira ri ndingiciruta kwangikorwo bengi ndingihe ni undu wa gukorwo ndiri na kindu kira twitaga collateral kana kindu kira kingirugamirira thiri ucio na hau niho ndeyuririe atiriri yungihota kugia na andu aku 5-10 mungicira kimwe murikanie tondu ni ndirenda 20 na inyu mutiracienda tha ici ri nengera indi cicokaniririe njoke ndimurihage na ndimurihe na faida hau niho meciria macio maumire na ngiambia na gikundi kia mbere kia andu 5 mukuruini andu hetagwo Kimondo hau niho ndambirie na kuma hau riu tugithie tukurite nginya riu haria tukinyite ngicoka ngiciria ningwe matha ugi ungi nigetha nyonganiririe na experience ira ndinayo field ningumatha ugi makiria ukonie maundu macio nigetha ngimeka na ngimaria ngimaragia ndina utauku wa both kugerera niguo twitaga experience na guthomera maundu macio aya riu wa mathire ugi ku ndamathire ugi cukuru tondu ninjikite management na ngacoka ngeka social development kuma University ya Nairobi koguo ni ndukanitie guthii kuri andu na ngacoka ngamatha ugi ucio nigetha ukahota kurutithania ira tondu ngiruta wira na mwena umwe njikite management. Good, thank you, congrats. Riu kuma Kimondo mukuruini uthiete nginya ku? Kejuge ni ndwikanitie bururi ni ukinyete kino Kiambu? Ni nginyite Kiambu ni onokorwo ndiri kino ri ni ndina cio Kiambu nginya mwena wa Thika kuguothe na no ngithia ngite nginya kaunti ingi ni thiete Meru twina branch Moi's Bridge Rift Valley Nyandarua tuthiangite haya ikundi ci ongeroraga ciuria cia mwiroreri haha 2248 kwambiriria kurugamirira gutwarithia na mbere na gikundi gutherema gibataraga ki? Wa mbere kibataraga uigiririki wakeri ukorwo wina kioneki na tugaga undu wothe no nginya ukorwo kuite kioneki njiraga andu ni toria mutimia wothe urathimitwo na kana ni oi hindi yo koragwo kuite kana nginya gakiruga ni uiguaga ni kararuga koguo naguo wira uyu ubataraga ukorwo wina kioneki na ukorwo ui urarongoreria kina hau mbere ndugokire uguo uge ona nituanaga ringi tukandika andu ukona mundu ucio thutha wa miaka 2 kana miaka 3 ni arenda onake kuhingura ikundi no kamwira ni ndakurekereria na kirathimo no tondu ndari na kioneki na ndari na murigo wa kiria giatumire we wambiririe mundu ucio ndangithegea koguo tugaga ukorwo wina kioneki ukorwo wina uigiririki no ukorwo wina murigo wa andu aria uratungata tondu ikundi cikenyaga handu magakwihokera indo ciao na ikundi cio wonaga twiraga andu ni ciatigire gutuika cia ikombe na thani ni clients yakwa over 50% kana nuthu ya andu aria ni ndungataga account yao ni gikundi kiu ndari na account ingi kundu kungi ona rimwe ni umwiraga mbeca icaku tondu ndirakuhe 200 ri ici ndigukunengera cash he account ya bengi akwira ni mwarimu no ni Rose no ambire urekethie hingure tondu we akurite na gikundi kiu riu gakimuonia bata wa gukihingura account ni undu ni ararama ni undu wa miarama nwengi tondu tugaga gikundi gitiagirwo ni guguturia handu hamwe kiagirwo ni gutuma okure nginya institution ile tangia kuheire mbeca tondu nduri na collateral
wona nie ndagwaka riu hau hangi uthie na ho riu uge umere riu ndina ng'ombe riu ukaimuhe mbeca cia gwaka kiugo kana riu umere riu wira niguo uyu ukairu murore wira uria nguritie muhote kundwara hau hangi good tabe rugamire hau Rose Waikundi hena undu ndaigua wagweta wahutia ngoro yakwa ati ni ciatigire gutuika cia thani na ikombe na iciko na ite cia plastic ukorage mundu ena iciko igana na ari kana kamwe riu ciatuikire ciake ciatuikire cia gwaka micii na cia guthomithia ciana na cia kuhingura biashara na cia gwaka bururi as we speak GDP ya bururi uyu gicunji kinene muno kihokaga maundu macio matatarikaga nimo riu ataramu makiugaga ati biashara iria imwe nginya no we witarire igoti umere njikaga u niguo hote kumatariria igoti ria kuriha the SMEs hau niho ukuria wa bururi uyu uri na macio nimo maundu marabatara gwakwo tondu andu aya makura na njira eno ri nio makuhota guthie mathundure maundu mangi kana kugie na innovation ya atiriri nie tariu for example githe ndirutaga wira wa ikundi o muthenya undu ucio thiaga ukinjuhigagia ngagia no ndungi kana ugakorwo ni mundu agakwira ni ndienda kuiga biashara ukagia no thunduri wa kumenya kuwa ikaraga kuhana atia niki ungimutarambiririe koguo in that way ugakorwo ni urakuria economy ria bururi ucio koguo riu maundu mathani na ikombe kuu ni twaumire riu andu mari gwaka bururi uthomithia ciana tondu investment iria nene nayo erekeire bururi uyu ni kuruta illiteracy thiini wa andu nigetha bururi ukorwo ati mundu ucio ndarabatara guthi kwira thirikari ndeithia nyandikwo arabatara guka nondu ugutuma athondeke mawira ati uhoro wa mundu ukorwo na iciko igana rimwe na mwana umwe hau andu ni meherete riu ni wagwete SMEs na tondu krio mutetire na urio mutongoria ri ni urona SMEs bururi-ini wa Kenya ta cikoragwo ikuitwo no ritu ria wagiriire ni thirikari na angikorwo anje yaku ni acari ungiendekithia gwikwo atia na angikorwo anje yaku ni iri ungiendekithia kugacirio atia makiria leke njuge kuma hindi iria kwari ndi munini kwi hindi ndaiguaga uhoro wa njua kari na hindi iyo niho bururi wambiriirie ku realize ni turacenjia makinya tukauma hari history ya ukuria iria tugaga yambagiriria na ngirigaca tugathie nginya maundu-ini mangi koguo thirikari kurio makinya yoire na no njuge kwi maundu mamwe igeretie na kwi mangi marabatara kuongererwo tutikuga gutiri undu mwike tondu for example ni kuri funds citagwo devolved funds mbeca iria thirikari iheanaga kuhitukira njira mwanya cia gukuria mundu uria munini ta youth fund tariu ni hakwa ni nderetwo ni some of those funds tariu ni youth fund ni nderete tondu ndakiambitie na miaka 20 kindu koguo ni urona ne ndakihota kumaiguithia no riu miaka no irathi ni njui ni mari nyima no ni kuri ingi kuri women fund na ni kuri uwezo fund kiria kurabatara gwikari thirikari no kuruta mbeca ni undu umwe no njira yake ni irabatara kumenya atiriri mbeca ici ni ciekireirwo mitaratara ya kukinyaniria kiria mundu uria wambiriirie bia icio ari nakio tondu ni tuonaga rimwe ona youth ona women fund teo ni kurutwo yes no kana uwezo fund leke heane uwezo fund tondu kwi hindi ndari chairperson wa constituency fulani ya Kieni ukaroroko na atiriri mitaratara emwe no turauga tugerere nigetha bia ici iteithia andu aya makurie SMEs li timikinyaniru ugukora gikundi kimwe no kio kira qualify youth fund na giga qualify uwezo fund na giga qualify women fund ugakorwa atiriri gutire na balance ya funds ici gukorwo tukimenya ni ciakinyira as many people as possible na ni ciakinyira andu aria magiriire ineagwo aria oria uwe tugeragira ka mutaratara gaka tugakinya gwa social services oria uwe client kucitu tufataraga gukorwo tuigitio na nikio ni tarusi oria wina namba ya Kamau oria wina namba ya Rose exactly nawe oria yambia nikio ithui undu wa mbere twikaga twambiriria gikundi tutrainaga members na officials ya gikundi kiu kuiga mathabu mao kugia na records ciao undu ati mundu ucio na kono wa ume gwitu gwa ses twitaga ses Kenya kono wa ume ses Kenya umuthi athie itura-ini gikundi kiu kiao kiri itura ni akwa value kana ni akutuma githie gikiro kiu kingi
koguo thirikari nĩ irabatara nĩ tũrabatara ta bũrũri na to thirikari even as private sector tũgĩcokia guoko kũrĩ andũ aya tũtungataga tondũ njĩraga andũ thirikari ndĩngĩtũngania ĩiki ona ithuĩ as a private sector nĩ tũrabatara gũcokagia guoko trainings iria tũrathiĩ andũ aya tũgatũma mamenye magĩrĩirwo nĩ kũgerera ha na magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nigetha maume point A mathiĩ point B. Tondũ ndigwĩciria he mũndũ thĩinĩ wa ũtũũro wake na maũndũ marĩa ahotete gwĩka ũtarĩ wanyitwo guoko nĩ mũndũ ĩtwarie ma koguo na ithuĩ arĩa twagacĩra tũkarikana gũcokia maitho na thutha nyita mũndũ ũmwe guoko muonia gacĩra no gĩthio mũno nĩ Nyokabi wa Easter nĩ kĩama kĩa ũrĩ biacara gũkũ Nairobi na ranjĩra ũraria ma na auga SME nĩyo backbone ya ũtonga wa bũrũri ũyũ rĩu nĩ tweherete harĩa horĩmi rĩu ona SME ciĩkĩrĩrwo na ikuo na ũritũ he mũndũ anjĩra andũ a mĩaka ĩmwe mageithanagia wanyuawa atagwa jamba wa kũrĩa makutano we jamba wa makutano we hau nĩ gũtũhĩngĩca thĩinĩ wa ikundi ta ici rĩ mbeca nini iria mũndũ angĩruta nĩ cigana mbeca kũigua iganĩire na mbeca iria ategũkĩonwo nĩ arĩa angĩ atarĩ na contribution na kũrĩ arĩ twĩraga andũ atĩrĩrĩ kũrĩ ũndũ Mũgĩkũyũ augire mbogo itikaranagia rũru rumwe nĩ kwendana nĩkĩ gĩtũmaga no cikaranagia nĩgetha ikahota gwĩtiria thu mũthenya wa ũru woka rĩu nacio ikundi tugaga atĩrĩrĩ mũtirĩ hĩndĩ mũngĩiganana ona ũngĩhanda mbembe mũthenya ũmwe itirĩ hĩndĩ igakũra atĩ ciothe igakorwo ikũrĩte mũthenya ũmwe no nĩgetha ũkahota gwĩtiria mũthenya wa ũkabatara 5,000 woka rĩ ũkana ciaku 5 ũyũ ũngĩ oke na igana such that ithuĩ ta rĩu gwitũ tugaga ona igana bora wĩna ciringi 100 nĩ ũrĩ ripotaga gĩkundi-inĩ o mweri gũthiĩ na igũrũ tũkaga gwĩkĩra limit ya na igũrũ no ya nathĩ nĩ tũramenya igana rĩ ona kĩbarũa gũtirĩ mũndũ tũraga arĩhagwo igana koguo ngĩrĩhwo 200 rĩ ũgũka na igana na uinũke na mũtu ona ũtuĩka rĩu ndiramenya mũtu ũkinyĩtie mbeca cigana no icio tũrĩ aria hĩndĩ ĩngĩ rĩu ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ũkuoya mũndũ ũrĩa wĩna indo na woyo ũyũ ũngĩ ũtarĩ na mbeca nyingĩ na tondũ ngĩroka gwake ũrĩa ena 5,000 ndangĩkũnia angĩkwĩra ndarĩ kĩndũ rĩ no cioka gĩkundi-inĩ ciatuĩka cia gĩkundi ũkuoya irĩ cia gĩkundi rĩ ndũreke ũrĩa oke nawe ũke tũcemanie haha ona okorwo tũtirĩ gĩkĩro kĩmwe kĩa mũtũrĩre rĩ twacemania haha tũigananio nĩ gĩkundi gĩkĩ ataramu maugaga gĩkundi description ya gĩkundi ngĩgeria kũmĩtaũra na Gĩkũyũ rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ciũmbe ciĩna meciria ciĩna ũndũ irongoreirie icemanagia igacira ũrĩa igũtwarana kabisa that is the description ya Gĩkũyũ no tũngiuga na Gĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ they are intellect minds that come together and decide a common goal and pursue the goal together nĩ mũkoragwo na bylaws gũtirĩ gĩkundi gũtirĩ njĩraga andũ ona gwaku nyũmba nĩ kũrĩ bylaws no harĩa itarĩ written na ũndũ ũmwe tũmaga gĩkundi gĩtũre nĩ gũthingata mĩtaratara na mawatho bylaws nĩ mawatho na maũndũ marĩa mwaiguanĩra marĩ mũtongoragia okorwo mwauga nĩ mũrĩigaga mathaa mũkaiga mathaa okorwo mwauga waga kũrĩha nĩ ũrĩtahagwo ũgagĩtahwo tondũ twĩraga andũ naguo thirĩ cross ya gũtahwo na thirĩ ndĩagaga nĩguo tondũ ndũgwĩkua mbeca cia andũ wage kũrĩha na nĩ mwaki na harĩa nĩ wathomire na nĩ wagĩthomire ũkiuga nĩ ndĩrĩhaga tondũ nake mũndũ ũrĩa gĩkundi nĩ discipline nĩ kwĩima mũndũ ũrĩa akoragwo eimĩte ti kuga atĩ ndakoragwo na ũndũ ũngĩ wa gwĩka na ngiri no he ũndũ njugaga atĩrĩrĩ Rose mũndũ atanatahwo ũrĩa kamba ningĩ agagĩthikĩrĩrio tugaga mũndũ eyarie in fact advice-aga andũ atĩrĩ na Kamau tondũ nĩ tũrĩũka twarĩria andũ ũhoro wa thirĩ kwĩbanga wekora thirĩ-inĩ ĩyo nĩ topic tũrĩarĩrĩria mũthenya ũmwe tondũ nĩ twĩraga andũ atĩrĩrĩ tiga kũra ta rĩu gwitũ ndĩramenya kũrĩ kũndũ kũrathiĩ twaira na mũthuri ũcio arora tiga kũra mũndũ ndoraga ukawaranĩrie na andũ acio no reke mamenye maũndũ marĩa mũngĩcira na ũngĩiga kĩrĩko kĩrĩkũ tondũ tikuga wagĩtũra ndoro-inĩ ũtũre ndoro tondũ worarĩ ũkũra nginya rĩ ũkũra nginya ha na no ũrĩkĩnyitũkio ũguo mawatho nĩ mega mũno thĩinĩ wa gĩkundi na matikanage kũrũmĩrĩrwo na tugaga angĩkorwo he mũndũ mũtangĩrũmĩrĩra mawatho macio kaba akorwo atarĩ mũmemba nĩguo thank you Rose wauga atĩrĩrĩ o we mwenyewe atĩ wanjĩrĩirie na mĩaka 20 na kĩndũ na waiga rĩu harĩa ũkinyĩte rĩ ũrona ta ndaina mĩaka 23 nĩguo anjĩrĩirie maũndũ maya ta kairĩtu ka mĩaka ĩyo kana mwanake wa mĩaka ĩyo ũrarigwo nĩ njĩra niĩ no ndĩmatare ndĩmere atĩrĩrĩ hihi hĩndĩ itũ tũgĩthoma tũtiagĩkorirwo na njĩra njega mũno ya gũtaũkwo harĩa kĩheo kĩa mũndũ kĩrĩ
no at least wera marathoma ni turamenya undu ucio ni murore tumere atiriri geria gutaukwo haria kiheo giaku kiri geria kumenya ni hawikaga wega wamenya uria wikaga wega wanjiririe na njira nini tiga kwenda kurutia muti na iguru wambiririe na haria uhoti waku kinyite ucoke olole thiini wa society umenye no ungikunyita guoko kana no ungituika your role model no ungigutala na njira iria ina mwerekera na njiraga andu ndungionio njira ni mundu toi njira tondu mugukiura inyueri uguo ambe thuthurie mundu ucio umenye ni amenyete njira umukore utire mundu kama utari mundu angiuka kwire ni arenda umutongorio mwire ukinyite makinya marikwa kinye mo kamwana ndungiaga kumutara niguo koguo andu aya methe andu na matige kwenda indo cia tuhu matige kwenda indo matanogeire na matige kurutia muti na iguru ona ithu tutiambiriirie na guka kwa Inoro twambiriirie na guthia mucemanio wa itura ugamba ugathie nginya ukaga guthikiririo ukakorwo uramera ndenda kumwira uria njikaga waikara hau kamiti ya bearie umuthi uyu ingira andu ni ndirenda guthie kumutala manginjurio kwenda gugoka ri thengio icio ni ciugo cia goro na cia bata muno ninguririkana ona ni ngianjiriria tabarira ya ngogoyo yes ni ndehuragira nyimbo icio ndakora ni nire ndeika mundu mwakenjira we athikagiriria aini mariho hindi wa America na kenjira ndekuhe radio yake thikiririe ngogoyo umuthi uyu ni umwe wari amanjetagia nyimbo cia ngogoyo thengio Rose icio ni ciugo cia goro na cia bata muno mundu acarie mundu ukumuonia njira mundu ukumurunga na wakeri ndakarutie muti na iguru etikire kurutia thi ahote kwambata niguo tondu na nyumba ndiambaga kugitu niguo yambaga gwakwo muthingi kabisa wa munene Kibutha anjira Rose ukoretwo ri uteithio munene muno kwa akina mama ngai akurathime agutongorie na akuhe uge muingi Kimondo kwao na ni kuo gwitu ni ndakena ni tondu wako na Rose Inoro TV na kuigwa itura ria Kimondo rikigwetwo ni kwenda mbiriirie the first group kuria mukuru-ini naga ni kuri Kimondo ingi Kiambu ndire shua Njoroge wa Githinji ni ukonjera kana Kiambu ni kuri Kimondo no ni ndaigwa Kimondo ya mukuru-ini kuria Rose anjiririe ikundi haya mundu ngaragwa atiriri he Kamau ni nditigirite ikundi maratahire mutumia wa my brother ng'ombe no nginya akorwo ni kurega ndiwe ni ya tondu ikundi kire nyingi no nginya korwo ni kwaga kuoneka na kwaga kuiga kiriko tatwira atiriri ni kurikia turari kende kemwe tari we no muingire mucie kwa mundu taru no ucio maregeria kwa brother yake marakuwa ng'ombe ndiageri ko imagine githĩ toi kwa ifura kazine na muno angĩkorwo muthuri ndoi ni kuri mitaratara ungikona ng'ombe yo igikinya gukuo na hau kama uo ndagike wemwe unjitikirie njiri atu na nginya aria makombaga nginya institutions ici nene nginya bengi tigaga guthikuria ngucaina ha ambaga guthoma kiria uracaina nigetha umenye weo ha nginya ha tondu kiria andu mekaga no gucaina makoragia mwarimu ngucaina ha no hau uracaina ni tugite atiriri tutigakuhe notice ingi ya guka waga kuri hatugeka ABCD koguo no wega ukamenya gokioya mbeca we kundika nginya ha kana weo ha nginya ha tondu gutiri hindi mangiingira uguo and two oria tugire wamenya ni wa default okurio defaultite unagikorwo ni bengi onagikorwo ti gikundi itikira guthie umere nie ndirahingikite ni haha na riu nguriho haya indo cimucie indo ta ng'ombe re kiuria kia muco kiugaga uhoro ri muno ciko cia muthuri ng'ombe to nginya mburi okay ni hari kiria kana ni tugurite na mutumia itiguo ni muoka gutaha tondu mutumia ni aroete thire wanyu na ndita muthuri na ndimucio cio ri no kweli ni urona tagwitikira githia hutio bare gukiuma tondu ni muoka gwikua ng'ombe na ni ndiwe horo wa thire na kuo kaingi makoo maritio ku tondu na angikoo mutumia waku ndari kundu kungi athukumaga na ni ukimuona na nguo njeru okorwo ndakigire biashara ri wiciragia bia ici ciaumite ku koguo ri tugaga atiriri tiga kuria gutangikihutika ri no wega again family gukoragwo tari ithu ikundi citu tuma advisega leke family ikorwo yui thengio muno kahunga wa mere ni akugeithia na ajira ni akena ni tondu woguo waria kuguthari mwe
riega. Ken wa Muthithi aruga ikundi cikoragwo cinjaga muno ni citeithĩtie mĩciĩ mĩingĩ. I was once a program officer under the same and I left a legacy. Ugo horo na nĩ ũrĩũka twarie ciathire. Nĩ ngũka twaranĩrie andũ othe andũ ikundi mũkimenye December twerekeire kũrĩha dividend koguo mũtweterere matũra-inĩ tũtigĩtie mweri ũmwe na andũ makĩambĩrĩria kũbanga mathirĩ nĩgetha gwĩkinya hĩndĩ ĩyo ndũgakĩinũke ũtarĩ kĩndũ. Thengiũ mũno Inooro na tũthiĩ na mbere na gũthomithia andũ aitũ nigetha magie na ũgĩ wa kũmatwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Asante. Ndereti yo ngĩndagwĩta rĩ ĩgakorwo mũndũ gwĩbanga hĩndĩ ya mbere ya kuoya hĩndĩ ĩyo wĩna thirĩ na kũngĩhĩtana nĩgetha andũ matige kuga atĩrĩrĩ ng'ombe ya my brother nĩ ratahirwo na kumbe nĩwe ũtararĩha. Thengiũ mũno Rose wacoka Nyĩrĩ ũgĩe na rũgendo rwega. Etagwo Rose wa ikundi nĩ ihenya ndereti yo tũkũmĩkinyia hau nĩgetha Kioi Junior rĩ ndagĩka 3 nĩ cikũmũigana thutha ũcio thĩrĩrĩkio kũrĩa Kĩnangobu na nĩ ngwenda kuga mbere nĩ ndĩ interest Kĩnangobu na ti cia ũteti aca nĩ cia ũtũũro na ũrĩmi. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehemehe na imore.